Amukira ngeithi ciakwa muno omwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na ngucokere ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa unyitaniri waku ona guikorwo ugisubscribe guku kwa Nyarari ya Murang'a na mohoro maria tukiri namo kwa ihinda riri riu ni ati thutha wa Karangu wa Muraya gugikorwo agigicerera muthuria uikaine eta Mzee CHEMBUL kuma county ya Baringo kiumia kihituku. Riu ndeto njega ni ati Mzee CHEMBUL undumwe na mutumia wake ni marikitie kwambiriria gwakirwo nyumba njeru na nyumba iria ikiambiririo muthenya wa Monday na ni kurakionekana mahiga undumwe na kagoto na gwata muthanga ni ukirikitie guikorwo ugigiitwo na nyumba ino gukorwo igikiambiriria na muthenya wa ira Karangu wa Muraya ni aragikorirwo agigicerera Mr CHEMBUL undumwe na mutumia wake na aragikorwo agikiruta ndumiriri ya ati ni maragikorirwo makirigitwo kuona matiragikoragwo makigwa wega mena mutumia wake kuona ni andu ahinyiririku muno kimuturire ona ugima wao wa mwiri ndukiri mwega na kuringana na ndumiriri iria Karangu wa Muraya aragikorirwo akiruta ni ati andu aya matikoretwo makiigwa wega gwatona muturire wao ndugikoretwo ukiri mwega kuona ona nyumba iria makoretwo magiikara ndikoretwo njega ona hanini na niguo Karangu wa Muraya aragikorirwo agikiaria ciigi ugima wao wa mwiri na urigitani wao kwambiriria. Leo kwa usimamizi wa Mr. Dennis the area chief, Mr. and Mrs. CHEMBUL waliitiwa daktari nyumbani na wakatibiwa. We are trusting God that their life will change. May Jehovah bless you all for supporting this family. Kwa wale wa kununua cement, please send to 0728238170. Iria ni namba ya Karangu na iraruta Peter Muraya. Karangu agikiuga ati through rugamiriri wa chifu wa itura riu Mr. na Mrs. CHEMBUL ni magikorirwo makireherwo ndagitari muciini kwao na magikorwo magikirigitwo na makihoka Ngai ati miturire ya andu aya ni gugikorwo igicenjia muno okaimana na ota mutugo ma fans matina kiria mari gugikorwo magigituma comment mwena wa comment section magikiuga uyu ni wira mwega Karangu wa Muraya aragikorwo agikiruta na ata mundu ugugitwo Desmond agitonya ikorwo ikimwira Karangu make sure Mzee has been registered for Inua Jamii at least akuwa anapata kakitu. Faith Mercy Njoroge ikorwo agikimwira huyo chief wa area hakuwahi wajua hapo before na keri kimwirigia ikorwo ikimwira this is what we call humanity. Touching a person's life is much ahead than anything else. Blessings Karangu Muraya and remain ikorwo ikimwira wow this is so great Mr. Wonderful. Andu mayekenerera giko iki kia Karangu wa Muraya kuona riria akorirwo akiona bica ya Mr. CHEMBUL ni agikorirwo akigena murigo ucio wa guthie kumucerera kuona bica iria akorirwo akiona ni bica aikarire gitanda kana akomete gitanda-ini na nyumba iria aikarite ikire ina marima no twakihoka Ngai miturire ya muthuri uyu hamwe na mutumia wake ni gugikorwo igicenjia ona thiini wa ukuru wao na macio no mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ndi ni tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marathie na mbere na kuhanika na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngakuhoya na gitio witikire gukorwo subscribe haha Nyarari ya Murang'a na nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugaikoragwo kiri wa mbere kumiona. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.